the moment aria mekuo muthi thiri uria mengikate woka atuika ngavana rucio uguthio naguo na mbere no agire gukorwo kiuria no muno kiria turagia na kaundu kau niko tureuria ta Senate is pending bills iciukaga atia na handu hamwe tuonete weaknesses ni kwa kurumirira watho pending bills yukite ni undu procuring entities itirumagirira watho sheria ndwagirire gutumira na gukometi mbeca utekona mbeca no tari nacio no riu he andu na kauni kaundu kangi tureka turuga county governments, and I can say this without fear of contradiction, mathiaga maka exaggerate budget yao na mbeca iria metaga own source revenue magekira wish list riu turenda tura recommend control of budget dagetikagire budget ikirete average, we are calling it moving average, ikirete maita matatu ma mbeca iria county yana korwo ikihota kungania tondu mundu eguthi ongerere ungani ukongania milioni 800 na hingo ndurongania matatu no no na wekira budget ini as long as do budget ini no no amberia gukometi mbeca ukauni kaundu kamakaraga tumite tukorwo na pending bills. Aya thank you. Riu ri kuradu maranjira atiriri atongoria twa muthurari tuticokaga kumwona mashinani muragira ko muthiaga ko mweshime wa Kibiro ni ngwari hakwa ni ngoragwo mashinani na mundu ari uriekaga mashinani kama ukirinyaga kiomo kule mwena wa Kianda na kule Gatwiri urore na guku Kithure urorete na guku Muragara Ndiriti wikurukite Kariti Thagana ni kunene kwoguo mundu na ukimenya tutithio tutigikorwo mbeca cia development ta senator mundu riu no atumirire tubesa turia guthie ground na kuoneka ground ri wa mbere ni guthi kwambiriria kunyitanira na guteithiriria some social maundu social kwoguo amoitu ndio aria angi uria mekaga ni kwigaya ikuga tulikanya mukaraka ni ndinako reke gathie gagateithie ndwari andu ena biro ya thibitari ndihagira ciana nyingi muno cukuru no ni mushara tondu nduri ndihagira atari ndio all of a sudden andu ala marathi university ukoretwo na harambe nyingi muno kuko mundu mbeca iria nacio ri ni wega ugacie spread wega koguo reke tuge kuoneka mashinani no njage gukorwo ndiri o handu uguo no ni ndaruga mahandu na ngiri yakwa 10 gwiciria kuu ni kuoneka mashinani na no ngwire kundu ta Njuki-ini want just to give you an example ni nugamiriro handu kana ngarugamiriro maundu ta macio maita 43 just one word tatu word 20 no ko example ati handu hana koro mwana murwaru nyumba ya heire thibitari mundu urenda cukuru kaundu ta kau uguo wadi imwe ugakorwo ni urarugamiriro maita 43 ni gwiciria takono tutwike objective ui mashinani niguo ini haya thank you he mundu wa head governor wa Kirinyaga ari haguru anu wa iguru mukimuhonokia kuria Senate thini ni ndia muhonokirie na mwire arore wega ni njoraga kia mutuguru mwire ni ri angirora wega ri ni ndarugamire na MCS and I supported the MCS haya mundu gwitongo gia rauga andu a Mount Kenya ni mukondo mwikie maitho kabere mukarugama na mundu uria ugatetiriria one man one vote one shilling toria Senator Kibiro oiga tokuhe mundu cia nyukura na dararora interest cia kirima mundu rari horo wa marigo ma Kirinyaga kwendigo na gakiuga hari ukugete horo wa riri value addition ona yakagwo na ndigo cirorwo ni ndarora by the way ni kwenda kwira andu a Kirinyaga na no wega kanya gaka uhoro wa marigo uhoro wa ngwaci na makondovia ni tukuhanda na tucoke turore maembe thoko ikoragwo kuo soko ziko thoko iku ugure tureka ni kurora uria tunginyitana investors tugiteithia the 10 counties ya Mount Kenya andu makuria miligo kwina andu ma exportaga the low products na ithu toni uria tungika value addition to export value added maguta makondovia tukorwo ni moithi turathondeka no rigweka oguo ri it means tukona na iganda
na nä tå gwaka iganda industries nä tå gå toria twä na mbia icio ndauga private investors private investors ndä rä å mwe koguo andå a Kirinyaga na andå a Mount Kenya nä ngå må ria na nä tå gå kä aria ndeto icio twa confirm tå maå ndå tå reka atä hena kanya no tå koragwo tå kä hota indo iria tå rakå ria tugeka value addition na no kunyitana andu uria manyita iyo tole twakinyitanire Thika Greens tugithondeka Thika Greens no kunyitana na tunginyitana andu maikie tuikie thiringire uguo no uguo tungiteithia tutigatire twetagirira thirikari ati no yo ngika maundu mare mangi ona ni njikia hau harere ha private investors ndikahetwo kone kanyaka aiko thoko ikuo ri tukia ukirima na toikire industries niki twendi indo citu na industries ni umwe wa maundu maria mana ma president eti manufacturing ni manufacturing yes Thika Greens ikinyete hariu by the way tono wa migweta Thika Greens tu hithi no tucokirie ngatho tuthiete o wega andu no marahura golf andu no maraka manyumba na kamaure kengwire na tugukigana ndoraga statistics every day andu ara marutaga wira Thika Greens casuals andu moka wira makiria ma 200,000 o muthenya tiga sadi kogu angekorwo employment andu ni mara offer employment at least Thika Greens offers employment has created employment haya mundu ra gucokeria ngatho ni undu wa uguo watariria uhoro wa maita 42 oward Kirinyaga rimwe ni tuagaga kuona mundu tukwendaga we tigutumana no riuri hau ni hari andu no kolo marakenda gugicinwo ino no ikaida gugicina no karigi ukai ni njugua andu magigucina jesi no muno kindu kira kia bata ni ku manage resources na andu aitu na ni ngwenda kumwira ringi resources itiganaga no ukio muthe wina no ukio muthe nduke na ndugitumire 100 no ndeithio mundu umwe kana ndeithia andu atatu no ingioya 100 rimwe ndute handu 10,000 ndahutia wa mumu ndahutia ciagi-ini ndahutia kareti ndahutia muragara na kuria kungi andu agutwika no riu ndagithie nie ndu riu akingirwo kihana ta kibiru ti undu muna gutumana agweciria hau niho thina urokira no wega no tugithie ground na nituthia kama utikuga ati ona ngikaga uguo ndithiaga ndanathie na ndanateithia cukuru ndanateithia makanitha na ndana visit nginya secondaries mana seko Kabale Barichu ino maundu macio uguo no twikaga haya he mundu ajira ati hindira minister Munya okita Kirinyaga micemanio ya arimire matikuonaga no koro maita nenjo nethiete maita meri no ritari maita maingi ni wena ithu tugikoragwo kama ugutwika chairman wa committee ya finance and budget ni wira mo tuturukaga ndale kiumaha thaithano ndi mucemanio wa kiria na tuthate twikiria koguo mangikoma mabangite mucemanio mata consultate wega mundu rimwe no ari mugukatata no maundu maria akoragwo akiaria maingi almost 80% ni maundu tuitikanagira good riu hena ndagika ta inyogo ingienda guko na ngereria Mheshimiwa Senator Kibiru ugikagia na kanya rucio kuria wa Nguru Stadium ukoiga ate wa mbere in national day kanya gatingioneka na ndira expect ati kwi mutongoria ungiukaria tiga governor deputy president na president kana mundu uria president yagitite mugeni or something like that ko rucio ti uhoro wa andu a Kirinyaga rucio ni uhoro wa andu a Kenya na nikio ira turambite guthi kuona munene kumucokeria ngatho na angikorwo kaundu tungimuria ri tumurie na ndeto icio niturekire atia koguo rucio ti Kibiru gakorwo akiaria tutigakorwo tukiaria ndeto cio uhoro wa Kirinyaga tugakorwo tugithikiriria munene wa bururi uria arenda bururi uthi na mbere kana maria ndeto iria angienda gukorwo agitwe icio ni it is a national day ti uhoro wa Kirinyaga no kanya kare wa heno nyende kwira andu a Kirinyaga maita maingi na maingi ni turiganagiro kana mundu wathi na mundu wathi no akiriganiro reke tucokagerie mwathani ngatho ni gukoragwo na atongoria tare tukoretwo na Kirinyaga nie githuro ni nderete andu a Kirinyaga ngaruta wira wa gucokaniriria andu na kunyitithania andu na kiria keingi andu a Kirinyaga monaga rimwe tutekwaria muno nigetha tutikarere haro tondu twambiria gucokaniria
takorwo tutulite tucokaneirie nyamu ino maundu ma maroka Kirinyaga matingiro matungiraruga matukoigaga we ngavana ureka anga weke bicio wikire anga Wangui wikire anga guthire tutulire haro iriku icio kaundu kau niko tukoretwo tuona kaundu tugakeigana tukaririria na rungu uguo noguo tungihota gukuria itura ni undu wa guthondeka the environment koguo andu aitu moigwa tutekwaria muno ti ati tutiekaga maundu ni twekaga maundu na kaundu kahitana ni turagia ona ni twandikaga ngoya marua ngandika ngauga hana hatirathi wega handu akuruga making'ang'aini nyambĩrĩrie kwanĩrĩra ti environment twathondeka na ni turenda investors tugũrĩiwa tukiuga private investors no moke mathondeke kiganda ya guteithia arĩmi aitu naguo kũngĩkorwo na ngũĩ ĩtukutule kũu turuganaga kiganda ta kiuga tingĩũka maũndũ ta macio matingĩkĩka wagĩcira ta mũthuri thengio acira ta mũtongoria acira wega mũno tondũ handũ he ngũĩ handũ hatarĩ thayũ hatirĩ maendeleo hatirĩ naguo ũcio nĩ ũhoro wa ma thengio rĩu ngũkwendithĩria mũthenya mwega ũgĩthiĩ mũcemanio wa kamĩtĩ na hihi ũkĩinũka Kirinyaga hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa rũciũ mũkĩgĩa na mũthenya mwega nginya wa Mashujaa na niĩ nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa Inooro na gũkĩnjĩta na no tũrĩgĩũka rĩu rĩrĩa ndĩrĩkorwo na scorecard ũkĩhe kanya ndĩgĩcaracare ndĩkiuge maya nĩmo ndĩgĩkĩire andũ a Kirinyaga na Kenya tondũ we work for Kirinyaga na bũrũri na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngera andũ a Kirinyaga makũhe marks out of tukamera no kiuga atĩrĩ out of 100 out of 10 okĩrĩa the range doesn't matter out of 100 nĩguo ngamera manjĩre magũkũhe percentage igana atĩa gĩakũgũrũ kũu thank you senator thank you ngĩhogea na rũgendo rwega ũgĩcoka Kirinyaga reke nderetio mwĩroreri tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũtwarithia na mbere o maũndũ maya mambura ma Mashujaa na magũkorwo na mũrutani wa university wĩtagwo Dr. Sam Kamau niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na senator harĩ kĩndũ ũthũire mũno nĩ ũthũire kĩ mehe